Abunge gucenjia murugamo wao na gutetia utigiaru wa mubango wa SHA. Kwina aria self-motivated acio mekaraga mono jimine. Those are the most consistent client winacio. Ange makuga reke twamberirie mathiaga nginya hau akwina Easter. How much? From there makariganirwo. Turi na ripoti ya mwanya ya maundu maria wagiririo gwika na maria utabati gwika wona wathie gym. Ni tariki 1 mweri wa keri mwaka wa 2025 mweri ni uyu niguo unanagio wa wendo. Titikire kunyitwa gani mwiroreri wa Inoro TV thini wa muhoro maitu matha imwe ritwa riakwa ni wakarura wanyitu na kimutori na njira ya shiko ni Liz Wangari na tukiambiria ni ati kweherio kwa uteithio wa kibesha kuma kuri bururi wa America gutigite bururi wa Kenya na mathina kiondorita kuona county imwe ni cianjite gufuta wira aruti othe a wira aria marari rungu rwa mibango ire yothe irugamirirwo ni uteithio ucio makiria honge-ini cia ugima wa mwiri ta maundu megie motungata ma murimu wa HIV and AIDS na TB. County ni ya Murang'a kuria kuri arwaru 18,000 aria maratithagio ni uteithio wa America aruti a wira makiria ma 191 Matiwe rushi rwao wira-ini ruhana ati riri county cia Homa Bay na Kisii cirikite kufuta wira aria mararugamagirirwo ni ruhonge ruru. Mwandiki wito Gitonga wa Wambui niwe turatwambiriria na ripoti ino. Thutha wa bururi wa America kurugamia uteithio wa kibesha uria ureheanagwo kuri mabũrũri ngũrani thiini wa thi kwa ihinda ria thiku 90 kuma President Donald Trump oya wathani. Bururi wa Kenya ni umwe wa mabũrũri maria mahutitio kuona marehokaga uteithio na njira nene. Kaunti ya Murang'a neri iramukagira ciringi milioni 90 o mwaka kuhetukira uteithio uyu riu itigitwo moko matheri undu uria ucungireirie aruti a wira 191 gutigwo mari hatikaini ya kurwo ni wira na kaunti yo nirikitie kumeta micemanio niguo kwariria rucio rwa wira wao. Arwaru 845 maumite Murang'a ya muhuro 995 makiuma Ithanga, Mathioya ina arwaru 1,118, Kahuro ina arwaru 1,222, Kangema arwaru 1,414, Kigumo arwaru 1,728, Gatanga arwaru 1,727, Kandara arwaru 235, nayo Kiharu ina arwaru 2,797. Ona gukiri oguo kaunti ya Murang'a nireire arwaru othe guthie na mbere na kwamukira motungata maya hatari na gatithio. Ona thengia wa kurugamio kwa uteithio uyu ona gutuika kwina uhotekeku wa mihinga kwiyumiria riri thirikari ya Murang'a yugite ni kugeria kuminina. Niguo gwitiria thina uyu kaunti ya Kisumu yuritie mathibitari mothe ma muingi ma gikiro kia level 2 na 3 iria ni thibitari cia matura-ini kwanjia kuheana motungata maya na oroho kuheana riboti o muthenya kuri murugamiriri munene wa motungata ma arwaru a murimu wa HIV kaunti-ini yothe. Ona kaunti ya Kisii mutugo no toyo kuona aruti othe a wira aria maragunikaga no teithio wa America moretio kwaga kuroka wira kuma tariki 31 mweri ucio urathirire wa Januari huku makiurio gucokia macini kana indo o ciothe iriri moko-ini mao cia wira ona gutuika meritwo ni makamukira mucara wao wa mweri wa Januari. Iguru wa andu aingĩ gute mawira mao kiha kinene ni kuri arwaru a murimu wa HIV and AIDS na aria marehokaga na njira nene imwe kwa imwe uteithio wa dawa ici. Orere bururi wa Kenya ukoretwo no nyihu wa dawa cia ARVs oro hamwe na mibira ya kurana kimwiri undu uria wahota gucungiriria ikuo oro hamwe na kuongerereka gwa gutambia wa murimu uyu. Ona kuri oguo mwihoko ni ati thirikari ya Kenya ni gwetha njira ingi cia guthinga ithenya riria ritigitwo thutha wa uteithio uyu kweherio ona thengia wa mathina maria mathiete na mbere na kugomera ruhonge rwa ugima wa mwiri. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Gitonga
wa Wambui. Na tugithina mbere ni ati family ya Karani Mwema umwe wana aria manyititwo migwate mwena wa Mulolongo Dithemba hituku no irakaira aria mangikorwo manyitite migwate mwanake ucio kwa ihinda ria mieri iri riu mamurekererie niguo macokwo ni thayu makiaria riria meguthiite gucaria mwiri wake moshari-ini ya City muthenya mugima Jumamothi na matigana kumuona family no itigitwo na maithori makwaga mwendwa wao thengia nake aria eri manyititwo migwate kahinda-ini kau kuonekana mari orage na miri yao igakorwo moshari-ini iyo riri nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na atongoria age meyumiritie gucakaya na family ya anakaya makiorota thirikari ni unyitani wa migwate. Mwangi wa Shira ni wotuhariririe ripoti ino. Thutha wa anake eri Justus Mutuma na Martin Mweu gatagati ka ana aria manyititwo migwate mwena wa Mulolongo kuoneka makwete nyumba-ini ya kuiga miri ya City, family ya mwanake wa gatatu Karani Mwema matida moshari-ini iyo mena mwihoko wa kuona mwiri wa mwendwa wao. No igeria riao ria kuona mwiri niririgite ihiga thutha wao kugirio kuona miri iria ekuo niguo kuona kana ni makomenya mwendwa wao. Sasa venye tulijua wawili wamepatikana City Mortuary, tulikuwa na imani hata wetu tutampata hapa. Na walisema walimleta tarehe 18. Tumekuwa tukikuja hapa, tunaambiwa hakuna mwili imekuja hapa. Mkiangalia huku kote kumefungwa, hakuna mtu anatushughulikia. Tumekaa hapa kutoka saa 1 na tukijaribu kuuliza tunaulizwa kwa nini tulikuja. Ciiko ici iria igotiga family cia anake aya na maithori na iroda cia ngoro nicikumithitio ni atongoria a mung'ethaniro aria megwikinyitie kumiriria family iyo na cia anake aria miri yao ironekire muthenya wa Aramithi moshari-ini iyo magikumithia ciiko ici cia unyitani migwate. Abducted and killed. That is the whole truth. Therefore, I agree with Mheshimiwa Muturi that this country needs to set up a commission of inquiry. Oho ni moretie President William Ruto kunina kaimana ciiko cia unyitani migwate makiuga ati aria maranyitwo migwate ni ciana cia aciari ota uria we ni muciari na dangienda kuona mwana wake akinyitwo migwate. We know you are a parent, but can you imagine what we are doing to other parents? What we are asking you is what exactly Mr. Justin Muturi asked you yesterday. Please stop these abductions and killing youths in this country. Anake acio aria manyitirwo migwate tariki 16 Dithemba mwaka muhetuku mwena wa Mulolongo makoretwo matekuoneka gwa kahinda nginya riria eri ao maronekire muthenya wa kana kiumia giki thutha wa munene wa borithi Douglas Kanja na murunae wa uthuthuria DCI Amin Mohamed wikinyia igoti-ini na kuga ati borithi maranyita andu migwate. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Mwangi wa Shira. Negatho Mwangi wa Shira ni mwihoko unyitani wa migwate ni uguthira. Na tukithina mbere ni ati abunge aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makoretwo muhari-ini wa mbere kuhurira ndefe mubango urigitani wa SHIF na gukumithia aria makoretwo makiregana naguo. No riu undu uyu ukionekana kuoya mwerekera mweru thutha wa amwe abunge aya gukorwo nio maranirira magesha maria mari ku ruhonge-ini ruru undu uria utigite a Kenya na ciuria nyingi cianiki gitumite mahundure murugamo wao. Wambui wa Macharia ni wotuhariririe ripoti ino. Thutha wa mutaratara wa kigina kiorigitani guthama kuma NHIF na kuingira SHIF mwaka-ini muhituku a Kenya ingi ni aria makoretwo makinegena na kuga nduraruta wira ta uria mereirwo. Atongoria makiria aria manyitaga mbaru mutaratara uyu mwena ungi makoretwo magiukirira aria maranegena na makahinyiriria mutaratara uyu ni mwega. Pesa inaingia, ukilipa SHA you told lipa 6 months upfront. Ukilipa SHA inaingia, pesa inaingia, hiyo ihang. Lakini matibabu atupate Kenyatta sababu ya nini? SHA haifanyi, sijui OTP haijatumwa, sijui nini. No kiumia giki ndereti ino nioete mwerekera mweru thutha wa bunge aria matari maigwika makiuga uru wa mutaratara uyu matongoretio ni mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa kwiyumiria na gukirira ruhonge rwa ugima wa mwiri tondu wa magesha maria maratungio a Kenya magietha urigitani. When we enacted the laws for SHA, we never enacted a law where the PS or the ministry will superintend over the authority. The authority ought to be semi-autonomous and you must
show us that you have the capacity and ability to manage the institutions. Tukaambia president hii maneno ya SHA iko na shinda, na akakubaliana na sisi kwa sababu ya kitu inaitwa mean testing instrument. Nyinyi mmefinywa kwa sababu moja. Nikimuuliza unaishi wapi, anasema mimi naishi Asian Quarter. Anaulizwa hiyo nyumba chini imejengwa namna gani, anasema ni ya cement. Anaulizwa ukuta imejengwa namna gani, anasema ni ya mawe. Kigomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiaga na mbere mwena wa Naivasha gĩkĩrehe mbica ya gũkorwo ambunge aya nĩ hĩndĩ marakuũkĩrwo nĩ ũritũ wa watho ũrĩa mahĩtũkirie na ũrĩa rĩu marauga nĩ mabataire kũmũrĩka kerĩ, mĩario yao ĩkĩonania kwĩrira kũhĩtũkia mũbango ũyũ. Haijaweza kusaidia watu wetu. Tunataka kujua mfumo tangu aanze mwaka mzima saizi ni pesa ngapi wamesanya, ni watu wangapi wamesaidika, tupate records wa mama wangapi saizi wamekufa, na hasa Kilifi County kwa sababu ya kukosa huduma, kwa sababu ya mambo ya SHA. Na nimeamuru kamati ya afya ya bunge iketi na viongozi katika wizara, yale mambo madogo madogo na makubwa makubwa ambayo inasaidia kuleta maneno ambayo si mzuri katika utekelezaji wa SHA Taifa Care, lazima tuyanyoroshe. Na thutha wa mawoni maya ma ambunge, kiuria kĩrĩa gĩtigĩtwo na Akenya arĩ kana kũrĩ na mũbango wa gũcokia mũtaratara wa nahau kabere wa NHIF na kũnina hinya wa SHA, na kana hihi nĩkĩ kĩratũmire mahũndũre mũrũgamo wao o rĩmwe ona thutha wao kũnyugutĩra mahiga Akenya na nyũmba cia mohoro makiuga nĩo makoretwo makĩhuhĩrĩria gĩcinga kĩa mwaki wa maheni. Girifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tukitigana na SHA ni ati ũrĩa ũrarĩ Vice Chancellor wa University ya Moi Professor Isaac Kosgei marĩ na nini ake erĩ nĩ matũmĩtwo rũtha rwa kĩahinya gũkũ Professor Kiplangat Kotuta akĩoya gĩturwa gĩa Vice Chancellor kwa ihinda, nake Professor Kaemba Ogeti akĩamũrwo ta mũnini wa Vice Chancellor. Maũgarũrũku maya manĩrĩirwo nĩ kanjũ njerũ ya ũrũgamĩrĩri wa university ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Professor Noah Nibanda akĩanĩrĩra mũgarũrũku maya augĩte rĩrĩ no ikinya rĩa mbere harĩ gũcokia riri wa university ĩno harĩa yakoretwo ĩrĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngui wa Mwangi wewe na ici. Gĩikaraine na andĩki a mohoro wabici-inĩ cia Ministry ya Gĩthomo nĩ kũmũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ njerũ ya ũrũgamĩrĩri wa University ya Moi Professor Noah Midamba anĩrĩire mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa university ĩno. The Vice Chancellor Professor Isaac Kosgei began his 8 months annual leave on Thursday, January 30, 2025. The Deputy Vice Chancellor, Academic Research and Extension and Student Affairs, Professor Isaac Kimengi, has proceeded on a 1-year sabbatical leave. The Deputy Vice Chancellor, Administration Planning and Strategy, Professor Engineer Henry Kiriamiti, has proceeded on a 1-year sabbatical leave. The Chief of Finance Officer and legal officers have been suspended. Mogarũrũku-inĩ maya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa Vice Chancellor University-inĩ ya Embu Professor Kiplagat Kotut nĩwe gũkorwo akĩoya ithenya rĩa Professor Kosgei ta Vice Chancellor wa ihinda. I have the honor to announce the new acting Vice Chancellor of Moi University, Professor Kiplagat Kotut, sitting right next to me. I take this opportunity to call upon all stakeholders of the university, the students, the parents, the suppliers, the members of staff, that the success of the university is not going to be delivered by one person. Professor Haemba Ongeti nake ũrĩa ũkoretwo university-inĩ ya Moi kwa ihinda rĩa mĩaka 38 nake nĩwe mũnini wa Vice Chancellor mwerũ. As Deputy Vice Chancellor for Academics, Research and Student Affairs, I hope to assist management and council to deliver the mission of Moi University. We know that we shall raise resources to help us turn around Moi University. We intend to restructure programs to ensure that students graduate on time,
to rebrand the university. Na kuona gutonyio kwa uteti ni umwe wa maundu maria magiritanitio na kuhaguka kwa university ino ya Moi. Atongoria ya maugite ni meharirie kuiguithia ateti iguru ria kioneki kiao. Engage politicians and have them understand the mission of the university and how that benefit the larger community, not only that community, but Kenya and the rest of the world. Commission ya kuhurana na ugumania EACC hamwe na ruhonge rwa utuiria DCI ni marathuthuria uhoro wa urugamiriri moru wa university ino iria ikoretwo igomeirwo ni mathina kihiri megie besha. Girifotera Inoro TV, ritwa kwa ni Wangui wa Mwangi. Rifotio ya Wangui wa Mwangi ni tukwamba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokereria tugathi kuraya. Nigatho ni guthi na mbere na kuintanera hamwe na ithuĩ twacokereria na riboti ya mwanya ya gym. Riri mwaka urambiriria kwena mena kioneki gia kwambiriria guthie gym ni undu wa itumi itiganite, amwe makienda manyihanyihio rito, angi mongerera rito na angi niguo magie na ugima mwega wa mwiri. No hihi riria mundu akwambiriria guthie gym ri ni mahitie mariku ekaga akaukinyaniria kioneki giake. Njega wa Wambui ni aranire na ataramu a maundu megie gym na mirire mega na na riboti ino. 87 Uthiru urajemania na Muthoni wa Ng'ang'a uria mwaka muhituku wiriga gutua itua ria kwambiriria guthie gym, no ti ati ni kiro arenda gute, we arenda kuongerera, akiuga kwaga gukua ngoro toria ukoragwo wi unduire wa andu aingi aria mambagiriria guthie gym mwaka ukiambiriria, nikio muthi uyu ambiririe kuona maumirira. Karakara una realize I can make good friends over here. Watu wanaweza kusaidia, people who make you understand your body is okay, real hard, we sawa. You want to improve, yes, but how you are, you're still okay. We can improve, but unakaa vizuri. Kirede na kilo shiga na 55. Saizi I'm around 56, 57. Diana Snyder na Peter Degwa aria ni ataramu a maundu megie gym marauga mieri ya mbere mwaka ukiambiriria gym ikoragwo cihuirie andu no mathiaga magithiraga o kahora. Women wengi kama wanataka ku lose weight, wanataka nini tummy, wanataka ku lose tummy, so women mostly ndo wanakuanga wengi. And then wakikamio January, sasa unajua January inakuanga hiyo busy, mko busy, wanapiga workout poa. And then ikifika Feb wanajikaza kidogo juu Valentine kwa karibu inakuanga mwezi ya Valentine, so mtu anataka ka flat tummy. And then ikifika March tena wanapotea. Wakinya March challenge ikomera ya road trips na sherehe makarigani rege ya fitness. That's a very common trend, but when area akaria to let's say bouncers, sports people, also wakara very consistent, lakini yage mago set goals siao sitiaga past March, and then from there bakare relax August oka body goals ya bikini body goals sia December. Marauga kwaga kwiyetikia kuonaniririo ni undu wa gukorwo na kiro nyingi ni umwe wa maria macungiriirie makiria airetu na atumia magie thina wa kimeciria uria kaingi tumaga amwe memene mbere ya matuite itua ria guthie gym. Msana kamingi anakwambia you know make it unipe stress. Kuna mwingine alikama akanambia naogopa hadi kutoka kwa hao ako stress nini kaambia fanya hivi, usikuwa ati stress juu ya TB yako, no. Hizi kama kuzaliwa hivyo hii ni possible, unaweza rudi normal. The only thing that I can advise you ni piga workout, angalia diet yako. Ribotio ya gukoro tukinyihio ritu kana kuongerera ni tuko tukimemukira wega wona cihanda wega thaa 3 no turabanga kumenyora tugwika nigetha tunyihio ritu wa mwira Valentine kinyite na tugithi na mbere ni ati mutigaire kanja wa Waruru ni akungũirwo ta mundu mukeni mwendi thayo na urakenagira urumwe gatagati ka andu riria hurukitio mucini kwao mwena wa Chaka kaunti-ini ya Nyeri. Kanja uri ni mũrũ wa nyina na mũrũgamĩrĩri munene wa kambuni ya Royal Media Services Wachira Waruru ahurukire tariki 23 mweri muhituku kurumira ndwari ya kansa ya ini. Mwandiki witu Nyeri kama wa Mwangi atinda igongona-ini riu na ni utuharirie riboti.
Thabarĩ ya mũthia ya mũtigaire Kanja wa Rũru ĩtirihĩirwo mũciĩ kũrĩa arereirwo itũũra-inĩ rĩa Chaka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ arata na andũ a nyũmba yake. Mwario ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩtarĩria ũhoti wa Kanja wa kũrehe gĩkeno o harĩa athiĩ, agĩtũgĩrio makĩria nĩ ũhoti wake wa kũrehe andũ hamwe na makĩria kũrũmbũyania na mabata ma arĩa mamũrigicĩirie. Kanja was indeed an incredible man. Kanja was a man like none other. He would fit into any sector of our society with ease. For the many insights about this man, all those letters he wrote, one thing that was constant is they were always about someone else. Is Mageria okay? Is Gitonga okay? Is so and so doing this? I think here lies a great human being, a person who cared for others and family, and I think that is his greatest legacy. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia, kũrĩa mũrũ wa nyina na Kanja Wachira wa Rũru arutaga wĩra ta mũrũgamĩrĩri mũnene, agĩcakaya mũtigaire nĩkĩo na wĩrutanĩria wake ũrĩa augĩte nĩguo watũmire akagĩa mũruti wa wĩra mũrũngĩrĩru na ũtongoretie kambuni ĩno na gũkũra na njĩra nene. If I had not met somebody who knew Kanja and whom I sent and came, it would never have happened. He's sorry that we have never met again, actually, because somehow my movements always get limited. It's only after he passed away that we realized just how many people had a special place for Kanja in their hearts. We knew he had a big social network. We knew he knew people. But it's, as my brother Gitonga was saying, it's just now we are marveling at just how Kanja touched many lives. Nyũmba ya Kanja ĩkĩmũririkana nĩ ithenya rĩrĩa atiga nyũmba-inĩ yao. Mũtumia wake Neri Kanja akĩĩranĩra gũtũũra arũmĩtie marĩa athomete mĩaka-inĩ ĩrĩa makoretwo maikaranĩtie. He was looking forward to years of retirement for me. Years filled with laughter, with travel, more cruises now that we'd enjoyed our first one. The joy of watching children and grandchildren grow. It's hard to believe that those years have been stolen from us, that our time together has been cut so tragically short. Kanja lived a full life, defined not by the years he spent, but by the impact he made, venture and unwavering loyalty. He gave freely, loved deeply, and left a mark on every person who had the privilege of knowing him. When Gary Mahihu and I returned from India on Sunday with Kanja's body, we were shocked at how many people we found at the airport. There was a parking and almost security crisis at the airport. So many people came to receive Kanja's body. The turnout at the church and the turnout today are all just a testimony of who Kanja is and how much he was appreciated. To Nelly and the family, we are only saying goodbye to our friend, but not to you. We stand and continue to stand with you. We are part of your family. Not only those here, but many more who would have wished to be here. Kanja akuire tarĩki 23 mweri mũhĩtũku akĩamũkĩra ũrigitani wa kansa bũrũri-inĩ wa India. Nginya kũhurũka-inĩ gwake mũtigaire Kanja wa Warũru nĩ akũngũĩirwo nĩ kũrehe gĩkeno gatagatĩ ka andũ arĩa othe atũngana nao igũrũ rĩa gũtuma ndũgũ cia gũtũũra gatagatĩ ka andũ kuma mĩthiĩre ĩtiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Chaka Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Aromama kwega kuraga kuma kuri Inooro TV tugatuma pole cito ici ithĩnjagĩrwo gũkũ na
na tofunda ciki kinya ng'ombe kinya mburi kinya ki tukoretwo tugiteta iguru rigi ni ao maraia mburi citu ni ao maraia ng'ombe citu. Na kuringana na ikaria funda ici iraiyĩtwo mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte na gũcoka gũthĩnjĩrwo gũkũ, ũndũ ũrĩa ikaria marakarĩtio nĩguo na njĩra nene. Maugĩte atĩ funda ici iraiywo na gũthĩnjwo na kwahotekeka atĩ nĩ gũkorwo irendio nginyagia mbucĩrĩ-inĩ na ciahota gũkorwo andũ nĩ marairia na njĩra nene. Tũrekuwa tũkoretwo tũkĩrĩa funda tondũ biacara citũ cia makutano cia ng'ombe funda irathĩnjĩrwo karibu imwe nĩ twacikora na makonia kwoguo tũtingĩkorwo tũkiuga cikũndũ kũnene igũtwaragwo mbucĩrĩ-inĩ citũ. Kwoguo nĩ tũrenda kũmenya herothi wa gũkũ arorwo wega, officers arĩa me makutano marorwo wega na makorwo makĩmenya ũhoro ũyũ kana nĩ wa ma kana tiguo ũrathiĩ. Honge cia gũthaitĩra ihoto cia funda igĩkomithia gĩko gĩkĩ na kuga atĩ nĩ iracokia mũingĩ na thutha harĩ ũkui kuona atĩ funda ici nĩcio mehokaga na njĩra nene. Koguo ĩhana nĩ biacara ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ bibi tũburi tũu tũrathikwo offos matigari mauma atumbo magagĩthikwo nĩ ũndũ wa mũnungo. No ũndũ ũrĩa ũramakania nĩ atĩ nginya andũ a itũra matikũmenyaga ũrĩa ingĩra itũra no mũhaka tũnyitanĩre. Twĩ harĩa ofici no tũremwo nĩ kũmenya nĩ maũndũ maingĩ no o nĩo me ground nĩ wega kũnyitanĩra na community matikahithĩrĩre mehia. Ũũ nĩ thutha wa kũhithũka atĩ gĩkĩro gĩa funda iria iraiywo kaunti-inĩ ya Kirinyaga na Embu no ithiĩte na igũrũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria arĩa mehokaga ndigiri ici gũcoka na thutha kĩmũtũrĩre. Wĩra ũrĩa ũrarutwo gũkũ tũrarutĩrwo wĩra mũingĩ mũno, andũ arĩa maraiya ng'ombe funda rĩu tũtingĩrĩithia kĩndũ gũkũ. Maugĩte atĩ ndigiri ikoretwo igĩthĩnjwo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ no nginyagia honge cia ũgitĩri manyitĩrĩre kuona atĩ nĩ maratũngio ruo. Na nĩkĩo twauga enough is enough. Turona irĩ nyingĩ mũno iria ithikĩtwo iria nyama cia nda ikoretwo igĩthikwo especially cia funda na na rĩu kaburi nĩ makĩria 30 ũrona cio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karuku mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku ciathĩnjwo iracoka ikarorio ku. Haya tongo nĩ kĩrĩagwo ndiũĩ. Tũkamba gũikĩria na riboti ĩyo nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya.